nĩ mũrata wa Ngai TV. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 75 mũhari wa 6 nginya 7 ibuku rĩa Ngai rĩgakiuga ũũ: no rĩrĩ ti ithũĩro na ti irathĩro ona ti werũ-inĩ ũtũgĩru umaga. Ngai nowe mũtuanĩri, ũyũ akamũnyihĩrĩria, ũyũ ũngĩ akamũtũgĩria. Archbishop John Githire wa makanitha mothe ma Theophilus manyitanĩire na Dr. Patrick Marai ariwe baba wake wa kĩroho nĩ maragwĩtĩra igongona inene rĩa mwanya tarĩki 5 mweri wa 6 rĩrĩa rĩgatabanĩrio kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na noguo ũgakorwo mũthenya wa mahoya ma o mweri, igongona rĩrĩa rĩkanjĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Niĩ nĩ ngakorwo kuo, ona niĩ ndigatĩra, nĩ tũkanyitanĩra. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa tũrĩnyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina, o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano, ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ, tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩ noga na no marĩ hurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha,
kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, yatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda. No oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Cia ngoma
ikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩa gana ciana cia ngenge inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume korwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo
mundu ucio witete na utulika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Rekei tũhoe. Ndagũtĩĩa ndĩnyihĩtie mũno Ngai wa igũrũ ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wa maithe maitũ nĩ ndagwĩtigĩra. We nĩwe ũbangaga wĩra, we nĩwe ũbangaga mĩthenya, we nĩwe ũkinyanagĩria mahinda na mathaa. Ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ona atĩa ũtatũranĩte hamwe na ithuĩ na ũtakoretwo wĩ Ngai witũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai na ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ waku, kĩgongona-inĩ gĩaku, ona kũrĩ andũ aku arĩa arĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha Mwathani nĩ tondũ wĩ mũtheru. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ĩtherie na yamũre, tondũ ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, ĩno thakame nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mũcukani ndangĩtiria thakame ĩno tondũ nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthambie no mĩtherie na thakame theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũgacĩre na tũikare tũrĩ atheru kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, tondũ ti-itherũ nĩ wetĩkĩra gũtũhe ihinda rĩngĩ, o no korwo nĩ ithaa rĩmwe kana nĩ ndagĩka ĩmwe nĩ thengiũ gũkorwo tũhete ndagĩka ĩno gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya ũtuĩte itugĩ cia wĩra waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai na tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩritũ, tũteithie tũhĩtũke kĩgeranio. Ndũkareke twage kũingĩra ngari-inĩ iria ciĩ citũ, ndũkareke twage gũkindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩ gitũ, ndũkareke Ngai kĩgongona kĩama ta ũrĩa warĩtie na iroto na cioneki tũrũre tũgĩetha ngari ya kũingĩra. Ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ ũtugi waku, ndũkareke tume kũrĩa kũrĩ wega waku. Jehova, tũthiĩ nja ya mahoya, tũthiĩ nja ya itũra, ona tũthiĩ nja ya bũrũri tũgathĩnĩke. Ngai waria na mũgambo mũnene, andũ aya maikare thĩinĩ wa harĩa marĩ nyũmba, maikare thĩinĩ wa kiugo gĩaku, maikare thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na matikagage ngari iria irĩ nja ũrĩa cigana.
na tondu wi Ngai na nĩ ũguragia maũndũ marĩa ũrenda kũgurĩria andũ aku, ndukae kũhitha ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Jehova, kũrĩa ũgũtũkania nĩ tũgũkanĩka, kũrĩa ũgũtũgereria nĩ tũkũgera, no nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ ngũkena nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ Ngai witũ, no ndagũthaitha ndukae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ Saitani, ndukae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ maũndũ ma thĩ, ndukae kũreka rũũru rũrũ rũhurunjwo nĩ ikeno cia thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũiguatha, nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ ndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe. Rwa mbara ciakwa ciothe no hotane, tũmahĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai, ndũkareke ngwe kĩgeranio, tondũ kĩgeranio nĩ gĩkũgeranio, na gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya atheru, gĩgũkorwo gĩgĩa kũgeria andũ aya ũthurĩte. Angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa finance, angĩ nĩ mekũgwa igeranio nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte ma mĩciĩ yao, no ndathaithanĩrĩra ngoro cia athuri aya na atumia. Jehova, kũgwa kĩgerio nĩ kũhingĩrĩrio nja ya itũũra, na rĩu Ngai nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na wĩra mũritũ ũrutĩkĩte thĩinĩ witũ. Ndukae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani, ndukae kũreka tũgwe kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Hema-inĩ ĩrabatarania andũ mahĩtũkĩte kĩgeranio, no twĩrĩte tũtonye thĩinĩ wa hema. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndukareke athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, arĩa marĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV, Jehova, ndukareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgeranio, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ ndanyiha mũno, ona niĩ ndukareke ngwe kĩgeranio, ona ndungata yaku Reverend Rachel ndukareke agwe kĩgeranio, ona arĩa tũrutaga wĩra nao ndukareke magwe kĩgeranio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mũndũ wothe wanatũkundia tũmaĩ rĩrĩa tũnyotie, mũndũ wothe wanaturia irua kahoera wĩra ũyũ na akaũthaithanĩrĩra, ndukareke andũ aku magwe kĩgeranio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũnjarĩirie meciria-inĩ na ngoro-inĩ, no kawaria cioneki-inĩ ona iroto-inĩ. Nĩ wega nĩ kũũkinyanĩria ngorwo ngĩũthaithanĩrĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ we Mũrungu ũrĩ tha, we Mũrungu ũrĩ hinya. Ndakũhoya ndũkareke andũ moime ngari-inĩ ĩrĩa marĩ thĩinĩ wayo. Wanjĩra ngari nĩ nyingĩ ikwarwo mĩtaranda na nĩ ikũhenereria andũ aingĩ, na kũrĩ andũ mekuma ngari iria ci ciao mathiĩ ngari-inĩ cia ageni, na atĩ igũthiĩ kũmaitĩrĩra kĩanda-inĩ kũndũ ngurumo-inĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ũngĩnjigua na ingĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku gĩtheru, wĩtĩkĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, kũrĩa tumĩte nakĩo nĩ kũraihu, na kũrĩa twerekeire nĩ kũraihu mũno makĩria, nĩ rũgendo rũraihu mũno mũno rũrĩa twĩharĩirie gũthiĩ. Ndukareke hagĩe na ũmwe kũgwa kĩgerio. Wanjĩra kũrĩ na maroho maingĩ mũno mehithĩte matarĩ mareguũria, na tondũ nĩ ũguũragia, tũtigithũkanie na magongona mothe ma Saitani, tũtigithũkanie na maroho mothe mehithĩte. Roho wa waganu wĩhithĩte thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai ũrutũrũre tu, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Roho wa wara wĩhithĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, Ngai weherie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ tũherete Ngai. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai. We ũrĩithagia ngoro cia andũ aku, rĩithia ngoro ici citũ,
we ũrĩithagia mĩĩrĩ ya andũ aku Ngai, mĩrĩithie no mĩthambio mĩtherie na thakame ya gatũrũme ĩtuĩke kũna hekarũ yaku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndanyiha mũno Mwathani, ndagũthaitha Ngai mũigua tho tũiguĩrĩre tha, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya maiguĩrĩre tha Mwathani, iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu aya Ngai. Ndũkareke hagĩe ona ũmwe ũtekũhĩtũka kĩgeranio kĩrĩa gĩ gĩaku. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Wanjĩra irĩma nĩ nyingĩ iria tũkwambata, mĩikũrũko no twĩharĩrĩirie gũikũrũka, no mĩambatĩre-inĩ ya kĩrĩma Ngai wakwa Mwathani wakwa, atĩ nĩho aingĩ megũtenderũka magwe, nĩho aingĩ mekuma wega-inĩ waku, na arĩa mekumĩra magĩthiĩ kumĩra makore mohetio nĩ ngari cia matatũ, ngari itiganĩte, na mũndũ nĩ gũthura arathura ngari ĩrĩa arenda. Ngai tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha, ũreke tũingĩre kĩgongona-inĩ gĩaku, ũreke tũingĩre ũtugi-inĩ waku. Wanjĩra aingĩ nĩ megũkenio nĩ thahabu na betha, aingĩ nĩ megũkenio nĩ ũgemu wa ngari, no wanjĩra nĩ ũgemu wa mũhuro wa riũa ũrĩa ũthiraga, no ũgemu wa kiugo gĩaku ndwĩcenjia kana ũgarũrũke. We wĩ Ngai mũrĩithi mwega, Ngai wakwa Mwathani wakwa twaiga moko-inĩ maku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio nĩwe Ngai, ndahoya kũheo ihinda rĩngĩ ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani. Ndũkareke nyume nja ya kĩgongona kana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moime nja ya kĩgongona. Ndũkareke tume nja ya kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke tume wega-inĩ waku we mũrĩithi mwega, na warĩ othe matuoheirie o makano-inĩ maitũ. Jehova tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra waku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia kiugo gĩaku, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia wĩra ũyũ waku, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũhotanĩre we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ kũrĩ na mawĩra maingĩ ma waganu maharĩrĩirio, nĩ kũrĩ na magongona maingĩ marutĩtwo ona mwaka-inĩ wa 2024, no Jehova kĩgeranio kĩrĩa twĩ thĩinĩ wakĩo tũma tũhĩtũke. Ndũkareke ngwe kĩgeranio gĩaku Ngai, ndũkareke ngwe wĩra-inĩ waku Mwathani, ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ gĩaku Jehova, ndũkareke andũ aya matenderũke magwe, tondũ kĩgeranio nĩ kĩgeranie, kĩgeranio nĩ kĩharĩrĩku, no tondũ wĩ mũigua tha iguĩrĩra ngoro citũ tha, iguĩrĩra meciria maitũ tha Mũrungu ũrĩ thayũ, iguĩrĩra mĩĩrĩ ĩno itũ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo mũno nĩwe mũrĩithi mwega, ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Jesu kĩgongona kĩa ma, ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩhithwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa na arĩa mangĩthugundĩra ũru kĩgongona nĩo marethugundĩra ũru mathire. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, aya me moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma. Waririe na arutwo aku ũkĩmera nĩ wamatua arata ndũrĩ ũndũ ũkũmahithĩrĩra. Reke andũ aya tũtuĩke arata wĩra-inĩ waku Mwathani, gũtikagĩe ndundu igũthio ciage kũmenyeka. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke andũ aya matuĩke arata mũrĩithi mwega, mũimbũrĩrwo na merwo maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wa kũigua igue Mwathani, wa kũnyita nyite Jehova, wa gũkararia tondũ na akararia no aingĩ, ona andũ arĩa metuaga nĩ moĩ nyũmba ĩno ya ũthamaki no aingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtwarane hamwe na andũ aku na ndũkamatiganĩrie, na arĩa megũkararia makararie, arĩa mekuma njĩra-inĩ ciaku Ngai nĩo ndanyitĩrĩra ngoro ciao, tondũ wendi witũ nĩ maikare njĩra-inĩ ciaku, no arĩa mekũrutwo nĩ mĩago ya thĩ Jehova Ngai mahonokie no mathare. Arĩa maharĩrĩirio marutwo nĩ itindo cia thĩ Jehova Ngai marute itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Wanjĩra mĩtego nĩ mĩingĩ na kĩgeranio nĩ kĩnene. Ngai nĩ twĩharĩirie gũgũtũgĩria na gũgũkenia mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Saitani arĩa harĩrĩirie kũhurunja matiĩhurunjĩka, arĩa harĩrĩirie kwananga matikwanangĩka, no ndagũthaitha ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, ũreke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku Ngai,
ureke tuhituke wira-ini waku muriithi mwega, ureke tutwarane hamwe nawe ni tondu ni tukwendete Ngai. Ithuĩ tutikũgwa kĩgeranio na kĩrĩkũ, tutikũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ Mwathani, ni tukũhĩtũka tondu ni ũgũtũteithia, ni tukũhĩtũka ni tondu ni ũgũtũhotithia. Wanjĩra ihinda nĩ ikinyu andũ maingĩre hema-inĩ, matonye thĩinĩ gatagati, no nĩ kũrĩ na kĩgeranio mĩrango-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩgeranio rĩingĩrĩro-inĩ. Jehova Ngai igwetha no tũhe ũũgĩ na ũmenyo, no tũhe ũtaũku waku, ũtũhe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Jehova ũtũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku, no tũrekere ũhũthũ witũ, tũrekere mawaganu maitũ, tũthambie no tũtherie Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ tũtikinyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We mũrĩithi wĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ndeiga moko-inĩ maku, ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ndeiga moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, ndeiga kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, ndeiga kanitha waku moko-inĩ maku. Wanjĩra wĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra twĩ kĩgeranio-inĩ, wanjĩra andũ aku me kĩgeranio-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrenda kũingĩria andũ hema-inĩ, nĩcoke hingwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtongorio nĩwe rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere, ndongoria rĩwe Ngai, ndeithia rĩwe Mwathani, thaitĩra rĩwe Ngai, tongoria athuri na atumia na anake na airĩtu Mwathani, ona ciana nyinyi, matongoria rĩwe Ngai, mathaitĩre rĩwe Ngai. Jehova marũwĩrĩre maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũrĩ ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus. Ndĩramenya nĩ kĩgeranio kĩnene, nĩ ruo rũnene, nĩ kĩeha kĩnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondu wĩra waku nĩ mũtheru, kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, njĩra ciaku nĩ theru, ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie cioneki-inĩ na iroto-inĩ iria warĩtie kũgerera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩ hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. No muikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yuka itũrũhi, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha.
muoyo-ini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga wĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa Tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataaramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi gwata watho. Nyitanagĩra naniĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. nĩtũcemanagia Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai wakwa nĩ ũhoti. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndagũtĩĩa, Ngai nĩ ndakwambararia, Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, na niĩ nĩ njũĩ wĩ Ngai. Nĩ njũĩ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka, na nĩ njũĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thĩ ĩno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ĩngĩ ingĩinamĩrĩra. Ndingĩinamĩrĩra Ngai mũndũ, ngũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtatiganagĩria, Ngai ũnyitagĩrĩra, Ngai ũrũmbũyagia kĩrĩa gĩ gĩake. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndĩ moko-inĩ maku, ndirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndĩ moko-inĩ ma Ngai ũyũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rathima TV ĩno kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku Ngai. Rathima wĩra waku, tondũ nĩwe wambagĩrĩria wĩra, na nĩwe ũheanaga ũrĩa ũkũrutwo, ti ithuĩ nĩwe wathanaga.
Thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arorathima wĩra wake, na Ngai witũ arorathima andũ arĩa marĩ ake. Ngai arathime athuri, Ngai arathime atumia, na Ngai arathime anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa mendete Ngai na na roho, na arĩa matuĩte matua kũrũgama nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Nĩ tondũ wa ũhotani wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, atoranirie mũhuro wa riũa o agĩtagwo mũndũ mũũru, aringaga ciama agĩtagwo mũndũ mũũru, no nĩ atoranirie nĩ tondũ wa ithe Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake, ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa andũ ake, na Ngai atwarane hamwe na andũ arĩa arutĩire wĩra mũritũ mũno, nginya akĩmarutĩra mũriũ nĩgetha oke amakũre, no makĩmũrega. Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũigua-tha. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, na nĩ tũthomete Danieli 5, na no tũgũthiĩ na mbere twakinyĩtie kamũra-inĩ ka 20, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twarĩtie ma ibuku rĩa Danieli, na o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, o ihinda rĩiganagwo nĩ maũndũ marĩo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhete tũgathoma, tũkaigua kĩrĩa ũiguĩte nĩ ũiguĩte, kĩrĩa ũrutĩte harĩ niĩ nĩ ũrutĩte, kĩrĩa ũtarutĩte ndũrutĩte, ũndũ ũrĩa ũkũhĩgĩtie nĩ ũkũhĩgĩtie, na ũndũ ũcio nĩ wa gũkĩgocerwo Ngai nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwambĩrĩria harĩa mũra-inĩ wa 20, na nĩgetha tũthiĩ na ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndarĩrĩkia, na ti inene ibuku rĩa Danieli, ti inene tũkũrĩrĩkia, tũkinyĩte chapter 12, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ndingĩrĩkanĩria gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere. Wĩra ũrĩa wĩ mbere nĩ mũingĩ, ũtungata ũrĩa ndĩnaguo nĩ mũingĩ, na wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire ndiũrutaga ngenie andũ, ndĩũrutaga ngenie Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5:20, maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Nĩ kwĩrwo mũriũ wa Nebukadinezaru arerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Danieli ũhoro wa ithe, akĩheo rũgano rũritũ mũno, akĩrutĩrwo ũira wa ithe, tondũ ithe nĩ akinyire handũ akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we, akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũmia ngoro yake nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro. Ngai nake akĩrakario nĩwe, akĩmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki, agĩtunywo ũnene wothe ũrĩa arĩ naguo, akĩehererio riri wake, akĩehererio ũkaru wake. Maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli
agicoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime riumĩte igũrũ. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Danieli no arathiĩ na mbere gũtarĩria Belshazaru, mũriũ wa Nebukadnezaru, na no arathiĩ na mbere na kũmũruta na kũmũririkania na kũmũrutĩra ũira atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru nĩ kũrindũrwo arindũrirwo, nĩ gũtahwo atahirwo thĩinĩ wa andũ. Kũrindũrwo rĩ nĩ kuga nĩ watahwo, na ũhoro wa wandahwo nĩ tũthomete mũno. Nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ kĩro ta nyoni, nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ mathekania, nĩ kũrĩ andũ matahagwo nĩ maũndũ matiganĩte. No ũyũ atahirwo nĩ tondũ gũkaru wa mwĩĩro wake, agĩtahwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Na atahwo rĩ, ti bũrũri mũna atwarirwo gĩthaka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo. Bwana asifiwe sana. Ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa. Naguo mwĩrĩ wake rĩ, tondũ nĩ aikio gĩthaka, nĩ arindũrwo nĩ arutwo kũrĩ andũ, athiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ. Njagĩ rĩ nĩ nyamũ mũthemba ũrĩkũ? Na ũngĩona aikĩtio thĩinĩ wa kũrĩa njagĩ nyingĩ irĩ rĩ, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa mĩrũthi, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa nyamũ cia thĩ, nĩ atigithũkanĩtio na ũru wa ngarĩ na nyamũ iria ingĩ njũru irĩaga nyama. Njagĩ ndĩngĩkũrĩa, ĩrĩaga nyeki. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia werũ-inĩ, akarĩaga nyeki ta ndegwa, naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio nĩ ime rĩa riumĩte igũrũ. Nĩkĩ kĩratũma tũgweterwo ũhoro wa mwĩrĩ wa Nebukadnezaru? Ethambaga o ta njagĩ ũrĩa ciĩthambaga, ethambaga o ta ngarĩ ũrĩa ĩthambaga, ethambaga o ta nyamũ ciothe cia gĩthaka ũrĩa ciĩthambaga. Nĩkĩo mwĩrĩ wake waihũgagio na ime riumĩte igũrũ. Bwana asifiwe sana. O nginya rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda kũhe. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ maikare ta marigĩtwo nĩ ũhoro wa Ngai. Ngai aheaga ũtungata wake o ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai aheaga ũthamaki wake o ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai aheaga andũ maũndũ marĩa angĩenda kũmahe, tondũ nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake, ruo rũrĩa ahotanĩirwo nĩ Ngai. No kĩambĩrĩria kĩa rũgano rĩ, tarora harĩa rumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aheage mũndũ ũndũ ũrĩa ũmwagĩrĩire, na aheaga mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Akorwo ndũrĩ mũhe ũndũ nĩ Ngai, tiga kũigua ũũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo, tiga kũigua thĩna nĩ tondũ wa arĩa mahetwo. Akorwo nĩ ũinĩte rwĩmbo, ũyũ ũtainĩte tiga kũigua ũũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo rwĩmbo. Akorwo nĩ ũhetwo ihoya, tiga kũigua ũũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo ihoya. Akorwo nĩ ũhetwo kĩheo kĩa ũrutani, tiga kũigua ũũru nĩ tondũ wa arĩa mahetwo kĩheo kĩa ũrutani. Ngai nĩwe ũheaga mũndũ o ũndũ o wothe, na aheaga mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akorwo nĩ ũhetwo indo, tiga kũigua ũũru, tondũ indo ici Ngai agayagĩra mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Akorwo nĩ ũhetwo ũtonga mũnene, Ngai witũ aheagwo ũtonga o mũndũ ũrĩa angĩenda kũhe. Wona we ndũnaheo indo, tiga kwaria ũũru ũkiugaga tũgacitiga othe, kaba ũkorwo na kĩndũ ũgatiga.
Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wakwa nĩ ũhetwo wĩra, ũhetwo wĩra ũcio tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Akwa nĩ ũhetwo ũgima wa mwĩrĩ, ũhetwo ũgima wa mwĩrĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Akorwo Ngai nĩ akũhete ũthaka ũtarĩ wa kwĩongerera, Ngai witũ akũhete tondũ nĩ arenda gũkũhe. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wothe ũhetwo tondũ Ngai nĩ arenda gũkũhe. Ũthamaki wahetwo Nebukadnezaru tondũ Ngai nĩ endaga kũmũhe. Gũtirĩ ũthamaki ũheanagĩrwo kũndũ kũngĩ, tondũ ona ũrĩa wa andũ kuuga nĩ tũkwenda Saũlũ nĩ andũ moigire, na andũ mangĩtĩkanĩrio andũ marĩa atatwana, Ngai nĩ aiguaga. Bwana asifiwe sana. Atĩ agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Ũhoro wa ngoro yake kũgarũrwo ĩgatuĩka ta ya nyamũ. Haha nĩ ũgwati. Arĩa mwendete Ngai mũthikĩrĩrie na mũigue. Ona waga gũthikĩrĩria ũhoro ũyũ wĩ rĩera-inĩ, na rĩera nĩ rĩa Ngai, na ũndũ ũyũ nĩ ũkeranagwo ndĩ muoyo kana itarĩ muoyo. Ũhoro wa ngoro kũgarũrwo ĩgatuĩka ta ya nyamũ, ũcio nĩguo mũthiro wa mũndũ, na ũcio nĩguo thĩna mũnene, na hau nĩho ruo rwambagĩrĩria. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ngoro yaku kũgarũrwo. Kaingĩ ngoro cia andũ nĩ igarũragwo nĩ andũ. Ngoro cia andũ nĩ igarũragwo nĩ maũndũ. Ngoro yaku ĩgarũrĩtwo nĩkĩ? We nĩwe ũĩ. Andũ aingĩ magarũrũkire ngoro na matimenyaga. Andũ aingĩ magarũrũkĩte ngoro na matimenyaga nĩ magarũrũkĩte ngoro. Menyerera ndũgakorwo nĩ gũkinya ũkinyĩte ihinda-inĩ rĩa ũũru, o ũgĩciragia nĩ thayũ kũrĩ, o ũgĩciragia nĩ kũhĩga ũhĩgĩte nĩkĩo ngoro ĩragarũrũka. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha thĩinĩ wakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka ta ya nyamũ. Ngai ndũkanareke ngoro ĩno yakwa ĩgarũrũke ĩtuĩke ta ya nyamũ. Ndũkanangarũre ngoro ĩno ĩtuĩke ta ya nyamũ. Ndũkanangarũre meciria matuĩke ta ma nyamũ Ngai. He hĩndĩ ndanamwĩra ihinda nĩ rĩrĩkinya, wĩhoyagĩre ona ũremagwo nginya nĩ kũhoera mwana waku. Ihinda nĩ rĩrĩkinya, ũthaithanagĩrĩrie meciria maku na ngoro yaku, tondũ ũhonokio-inĩ tũkinyĩte hĩndĩ ya wĩhũge. Kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkinyĩte hĩndĩ ya wĩhũge. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 22. We nawe Belizazaru mũrũwe-rĩ, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno
ciana citũ cia kĩroho imenyete no itirenyihia. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũmenyete no tũtirenyihia. Tũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini. We Belizazaru mũrũwe, ona menya kĩrĩa kĩrarĩa itheri, ona menya kĩrĩa kĩranina mũthamaki rĩ, ndaigana kwĩnyihia mũriũ, ndaigana kwĩnyihia. Ũguo Ngai nĩ arabatara andũ marenyihia. Ngai nĩ arabatara andũ maramwĩnyihĩria. Ngai nĩ arabatara andũ maronekana ũthamaki-inĩ na njĩra ya kwĩnyihia. Mũriũ wa Nebukadnezaru ndenyihirie, ona amenyete ithe kwĩ hĩndĩ arĩ gĩthaka, ona amenyete mũthamaki kwĩ hĩndĩ arĩ gĩthaka, ndaigana kwĩnyihia. Andũ a Ngai, kwĩnyihia nĩ kwega. Ndũkanetue nĩ ũĩ mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ kwaria mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ kuuga mũno, ndũkanetue nĩ we ũĩ gũthomithia mũno. Nĩ wega kwĩnyihia na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Mũndũ ũyũ ndaigana kwĩnyihia, Ngai he gũkwĩnyihĩria. Thĩinĩ andũ manenda kũinamĩrĩrwo, thĩinĩ andũ manenda kwĩnyihĩrio, no Ngai ndeithia kwĩnyihĩrie we, tondũ nĩ we Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Danieli ndahithire mũriũ wa Nebukadnezaru, ndamũhithirie ũndũ. Amũheire ũhoro ũrĩa gũtariĩ wothe, na amũheire rũgano rũrĩa gũtariĩ ruothe. Mwathani arogocwo. Na ici Danieli araheana ti njukũ ta iria ciana tũtongoria ũhonokio-inĩ, njukũ ta iria ciana gũtongoria ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ matangĩcuka na matingĩruta ũira. Ũira wao nĩ njukũ, ũira wao nĩ audio cia rũmena na cia rũthũro. Na angĩkorwo ngoro yaku nĩ yagarũrirwo nĩ Ngai ĩhana ta ya nyamũ, na ndũmenyaga, wĩcokere. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 23:22, we nawe Belizazaru mũrũwe rĩ, ndũigana kwĩnyihia, ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini, ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe. Ndiũĩ kana kiugo gĩkĩ nĩ kĩrakwarĩria, na tondũ nĩ ũkĩũĩ gwĩthomera rĩ, na nĩ ũtuĩtwo mũtiirĩrĩri bũrũri rĩ, nĩ ũtuĩtwo ithano rĩa wĩra wa Ngai rĩ, ta wĩtaũrĩre mũgambo ũyũ, ũtaũrĩre ngoro yaku, ũtaũrĩre meciria maku, na ũtaũrĩre nginya mwĩrĩ waku. Na harĩ maũndũ mũriũ wa Nebukadnezaru aiguire na matũ make akĩrwo nĩ Danieli na nĩ amonete. Nĩ harĩ maũndũ mũriũ wa Nebukadnezaru, Belizazaru mũthamaki, aiguire na nĩ amonete.
maundu onire na nĩ amaiguĩte. Iyo ni yako. Ingĩaria rĩ, hihi no njĩtoa mũrengo fulani, ingiuga rĩ mũtingĩtĩkia. No njaragia ũhoro wa Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Njaragia ũhoro wa Ngai ũhithũragia maũndũ mothe marĩa makunĩkĩtwo, nginya marĩa makunĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ. Ngai nĩ aguũragia. Rĩrĩa kwĩ rũthũũro, Ngai no aguũragia. Rĩrĩa kwĩ njuku, rĩrĩa kwĩ rũmena, Ngai no aguũragia. No ndũrĩ ndũngĩka na ndũrĩ mũndũ ũngĩorota. Ũkaigana na ũkera Ngai nĩ thengio, na ũgathiĩ na mbere na wĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ diet ya rũgendo-inĩ. Belisazaru akĩigua na akĩmenya no ndaigana kwĩnyihia. Ithuĩ rekei twaigua na tuona tũkenyihia. Na ndũkanetĩkĩre gũthiĩ rũgendo wĩ mũtungatĩri o wothe ũtarĩte balance diet. Na balance diet ya mũtungatĩri nĩ njuku, nĩ rũmena, nĩ rũthũũro, nĩ igenyo. Icio nĩ irio cigũtũma ũthiĩ handũ haraihu mũno na ndũngĩrwara kwa ciako. Bwana asifiwe sana. Mbara cia mĩthemba yothe nĩ fertilizer ĩrĩa ĩtagwo CAN, ĩrĩa yongagĩrĩrwo mũmera-inĩ ũkagĩa na hinya na ũgathikĩrĩrwo wega. Bwana asifiwe sana. Ndũkanaigue wĩna thĩna, na ndũkanaigue wĩna thĩna kũhũthĩrwo gũthũkia kana gũthondeka. Tondũ ũrĩa ũkũhũthagĩra gũthũkia rĩ nĩ ũĩ nũ, ũrĩa ũkũhũthagĩra gũthondeka rĩ nĩ ũĩ nũ. Saitani ndarĩ hĩndĩ angĩkwĩra nĩ twake haha, nĩ tũthondeke haha. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkwĩra nĩ twariei ũhoro ũrĩa wĩ wama. Ũthamaki wa nduma waragia njuku, waragia rũmena, waragia rũthũũro. Ũguo menya ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Wĩnyihĩrie Ngai ũmwĩre nĩ nemetwo Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ ya 23 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Nĩ ngwandara-inĩ ũguo. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake. Gĩkĩ kiugo no gĩtũme mũndũ athiome. No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Na wewe mwena athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia fedha, nĩ ũkumĩtie ngai iria cia fedha. Hallelujah. Na cia dhahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ. No ndũigana kũgocithia Ngai. TV ĩno nĩ ĩhorire mũthoni. Ndũigana kũcigino nĩ ũrire. Ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndũigana kũgocithia Ngai, no kũmwĩneneheria wa mwĩneneheirie. Ndũigana kũgocithia Ngai, no gũitanga waitangire indo cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Muthoni nyamũ ici nĩ ihorire, macini nĩ ihorire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Akia TV ĩno. Okay. Gatagatĩ-inĩ ka bũrũri ũyũ mũthamaki ũyũ ahetwo nĩ ũrĩa ithe athamakaga, no niĩ nĩnehirie mũno. Tũheagwo kaũndũ kanini tũkenenehia mũno. Ngai ndũkanareke heo kaũndũ kanini ndĩtũgerie. He mũthuri ũranjĩrire mũthenya wa ira nĩ araheirwo ihinda rĩa kũgeithia andũ na ndarĩ arũgama mbere ya andũ, na aretĩkirie nĩ ahonokire tondũ nĩ arahotire kuga Mwathani agocwo mbere ya andũ. Na arahota kũruta ũira ũcio. Rĩu ũrarĩ ũira mũnene mũno harĩ niĩ, akĩnjĩra, na ndĩrona nĩ ũndũ mũnene mũno harĩ we ũrĩa Ngai amwĩkĩire. Ndũkanairie ũndũ wa mũndũ, no ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga gwĩtũgĩria nĩ tondũ waguo. Ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga gwĩtũgĩria, tiga kwĩyambararia. Ũndũ ũcio waheo rĩ, tiga kwĩnona nĩ tondũ waguo. No ũheo kĩheo gĩa kũhoya, no ũheo kĩheo gĩa kũina, no ũheo kĩheo kĩa ũrutani. Ndũkae gwĩtĩĩa nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadinezaru aheirwo, akĩgũtha gĩthũri nĩ tondũ waguo. Akĩona nĩ tondũ waguo. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩatũririkane. Maũndũ marĩa Ngai witũ atũrutĩte, nĩatũrutĩte. Maũndũ marĩa hinya wa Ngai ũtuonetie nĩ ũtuonetie. Ũtorania wa Ngai kũrĩa wonekanĩire nĩ wonekanĩire. Nawe nĩwe ũyũ wonekanĩire kũ? Ngai nĩatũteithie. Niĩ rĩmwe nĩnjiguaga gwĩthekerera, nakĩra Ngai akareka ngethekerera ngarĩkia. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arogũkinyia ihinda ta rĩu ũgethekerera, ũkageria kũiga ũũgĩ waku hau na ũrimũ waku hau, ũkaiga ũũgĩ wa andũ hau na ũrimũ wa andũ hau, ũkarora ũũgĩ wa andũ
Gacoka karora ũrimũ wa andũ, gacoka kaiga ũgĩ waku hau na ũrimũ waku hau gaciĩrorera. Kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Belshazaru, mũriũ wa Nebukadnezaru, orire indo cia nyũmba ya Ngai, agĩcihũthĩra na atumia ake na agĩcihũthĩra na thuria ciake. He kiugo ndĩrenda ũnyite haha. Akĩrwo ona ningĩ to ũguo tu, nĩ ũkumĩtie Ngai, Bwana asifiwe sana, iria cia fedha. Ona ningĩ nĩ ũkumĩtie ngai cia mĩhianano, nĩ ũkumĩtie ngai cia mahiga, nĩ ũkumĩtie ngai cia fedha, nĩ ũkumĩtie ngai cia dhahabu, nĩ ũkumĩtie ngai cia mbaũ, nĩ ũkumĩtie ngai cia mahiga. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai akandirikanĩra, ti maũndũ maingĩ, gũkararia mĩhianano. Mũndũ ndandĩkagwo wĩra nĩ subject ciothe. Wakorwo wĩkĩte mathabu ndwandĩkagwo nĩ tondũ wa science, wandĩkagwo nĩ tondũ wa mathabu. Nĩ kũhoya Ngai andeithie thiĩ na mbere na gũkararia mĩhianano, thiĩ na mbere na gũkararia ngai ici cia fedha, tondũ ngai cia fedha nĩcio andũ arĩa menacio mendaga mainamĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ndikanainamĩrĩre ngai ya fedha, ndikanainamĩrĩre ngai ya dhahabu, na ndikanainamĩrĩre ngai ya silver iria ithondekaga maciringi na manote. Ngai icio ndikanacinamĩrĩre, nyinamĩrĩre Ngai ũrĩa we. Harĩ ũndũ ũmwe njĩraga Ngai akandirikanĩra, gũkararia mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndio soka kwaria story mũno tondĩraciaria karitũha kĩngerekano ĩyo njikare nayo nĩngũmĩaria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo rĩakinya, atĩ ona ningĩ we nĩũkumĩtie ngai iria cia fedha na cia dhahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ na cia mahiga, o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, no ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Ngai nĩwe ũĩ mĩthiĩre itũ yothe, Ngai nĩwe ũĩ mĩthiĩre yakwa yothe, no ituĩke kĩriga kũrĩ andũ. Reke Ngai tu arĩ wiki amenye mĩthiĩre yaku yothe, tondũ andũ mangĩmenya mĩthiĩre yaku mekuga nĩ magũthũire, mekuga nĩ makũmeneire, nĩ makũmenete, mekuga hau nĩho thũrĩire bishop, hau nĩho thũrĩire ng'ania. Arĩ na ithe witũ, no Ngai angĩmenya mĩthiĩre yaku yothe na ĩkorwo nĩ mĩega, ndũkanamake.
Bwana asifiwe sana. Uhoro uyu wothe uraheanwo ni mundu wa Ngai wetagwo Danieli, na arauheanira metha-ini ya uthamaki, tondu thamaki uyu niugite na ituiku, tondu muthamaki uyu nianyuira, niarira, niahuthira kindu atekwagĩrĩirwo ni gukorwo akihuthira, na ti njuko, ti ruthuro, ni undu uria wiho. Danieli ndakurire ndaragia njuko, ndararia njuko iguru ria muthamaki uyu, ona ndararia ri njuko iguru ria muthamaki Nebukadnesaru, ti guthura thuira Nebukadnesaru, ni uhoro, naguo uhoro ni Ngai arauheana hari muriu nigetha muririkanie uria ithe aturite. Mwathani Ngai witu arogocwo. Hari undu umwe uku urangenia muturire-ini uria ndurite. Nijiraga Ngai ni wega. Iyo tukihoya na andu amwe tukihoya nao mari thiini wa bururi wa Qatar, na Ngai amurathime muri haria muri itugi ciothe cia wira wa Mwathani, na ithuĩ tukihoya na andu aria tuhoya nao mari thiini wa Amerika, itikorwo cie ngurubu nene, no ni ngurubu cia andu a Ngai. Hari undu umwe ndirerire mundu umwe, ndukanamakio ni maundu maria mahitukiire matu-ini maya, tondu ni maingi. Matu maya mahana satellite, wira wamo ni gutaha ndeto, no riu we niwe uguthurania ndeto iria igugukenia, iria ikugocithia Ngai, no ndukareke satellite yaku ikuhitithie. Ndukanareke satellite yaku ikuhitithie na kiria irataha riera-ini. Bwana asifiwe sana. Matu macio maku onawe mahana satellite, ni maigua maundu maingi moru, mega. Wamaigua menyerera kwaria. Waigua uhoro menyerera kwaria, tondu ino satellite ndiri undu itanyitaga, ndiri undu itaiguaga, ndiri uhoro utageraga haha satellite ino ya Ngai, na ni kari tondu itayaga network o uguo. Bwana asifiwe sana. Macio uiguite ni meguka mangi manene maritaritu, mahana marurume, matua ni maku, mokuoya mariko tige mariko. Bwana asifiwe sana. Ono muriu wa Nebukadnesaru Belshazaru ni araigua ati baba agika atia. Yes, akirindurwo, agitahwo, akirutwo andu-ini, satellite no iraigua, agithii gutura na njagi cia weru, ndatorirwo rũĩ ta thamaki, atorirwo kuria nyamu iria itangiria mundu ituraga, no githaka. Miruthi no yahitukagira hau, na kuhindi hitukagira hau na ndione njagi. Satellite ya Belshazaru no iraigua, no ndiororoire ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio cia gwĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, ingĩ cia kũmĩrebuke, ingĩ itũmĩtwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho, cia kwaria ũru, cia kwaria wega, cia kĩrathimo. Satellite ici ciakwa no ciguaga, no ndingĩkuorota tondũ moko makwa ndiĩtĩkĩrĩtio nguorote, ndingĩkuorota. Onawe nĩ ũigua maũndũ maingĩ, reke ciigue maũndũ mothe, no menyerera rũrĩmĩ, ndũkae kwĩhia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kĩa Ngai ũrĩa niĩ nyendete, ndĩrutaga wĩra wa Ngai wakwa. Danieli 5:24. Na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we, nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Nĩ tondũ wa marakara maya merĩ ma Jehova, na nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona na indo cia kĩgongona. Na indo cia kĩgongona. Atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we. Njara ĩno ndiumĩte harĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai nowe ũngĩhota kũnina, Ngai nowe ũngĩhota gũthengia. Njara ĩno yumĩte harĩ Ngai. Njara ĩno yoimire harĩ Ngai. Atĩ nĩgetha ndemwa ici ciandĩkwo. Njara ĩno yumĩte harĩ Ngai. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene Tekel Ufasini. Ici ndemwa unique ciandĩkĩtwo na kĩara kĩa Ngai. Ciandĩkwo nĩ tondũ wa mũthamaki mwĩrĩ, mũthamaki ũtaiguaga, mũthamaki ũrarĩa na akanyua na akarĩra indo cia kanitha, na atumia ake othe na thuria ciake ciothe, na nyabara ake othe makĩaragia ũrĩa mekwenda. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ. Ũyũ nĩ ũhoro mũritũ na mũhithe. He mũndũ ũmwe ũrahũrire thimũ aranjĩra, na ndũrĩgĩte gũtũhe hitho imwe. Ngĩmwĩra warora-rĩ, nĩ ũkwaga kuona, na wathikĩrĩria nĩ ũkwaga kũigua. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ateithia andũ ake. Atĩ nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ: Mene Tekel Ufasini. Naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: Mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina. Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki waku na akaũnina.
Ngai angĩnjĩtĩkĩria na ngĩhe ihinda, tondũ ona kwagerio gũtihotekeka, no nguonie gũtara mĩaka ya Ngai mĩhithe mũno, mĩhithe mũno. Na ngwĩre ĩkoragwo ĩbangĩtwo na ngurubu cigana, no ĩndĩ atiriri bũrũri arĩa marerwo mathano ma wĩra wa Ngai marĩa marerwo ũhoro maraheo kũimĩra haha. Ngai ahe ihinda, nĩngwaria ũhoro ũcio ũkorwo wĩ rĩera-inĩ, na tũcoke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩerũ, tũtekwĩgũmĩra ithuĩ, na kĩrĩa ndige kuga ithuĩ itekwĩgũmĩra niĩ. Tekel nĩ ta kuga weri nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Nĩ njũĩ tũkĩaria ũhoro wa mũndũ gũciarwo atarĩ mũkinyu, tũgũcoka thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu, na nĩ ũyũ ũndũ ũmwe, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maciarĩtwo matarĩ akinyu. Tikwaria mũno. 28 nĩ kuga Peles nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Aperisia. Ũhoro ũyũ wa gũciarwo ũthamaki waku gũthimwo ũkonekana ũtarĩ mũkinyu, ariũ na arĩ ithe witũ, tũngĩtua kũũtambũrũka, aingĩ aitũ nĩ kũũra tũngĩũra kanitha. Thimo na rĩu makĩũraga na matitambũrũkĩirio. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu moraga na matitambũrũkĩirio gĩkũnjo, gĩcunjĩ kĩhoke na gĩtarĩrio. Ũkani tũcire ngoro, ũkani tũcire tũnyire ngoro. Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai mwene maandĩko maya, tondũ amaheaga o ũrĩa ekwenda. Ohĩgagia andũ ake namo o arĩa ekwenda. Amaneanaga tũkarutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, arĩwe mũrutani witũ mũnene, tondũ ũguo nĩguo Ngai wakwa arenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũtara mĩaka ya Ngai nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tekel nĩ ta kuga weri nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkonwo ũtarĩ mũkinyu. Ũhoro wa kwaga gũkinya naguo nĩ ũngĩ, wĩna ruo ngoro-inĩ thĩinĩ. Ũhoro wa gũciarwo ũtarĩ mũkinyu, nĩ njũĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. No ũguo nĩguo kũrĩ tondũ nĩ kiugo. Haya, Peres nĩ ta kuga ũthamaki waku nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia.
no nyende kumenya uthamaki wa gayukanio niki kiugo kiroiga atia niki gitumaga uthamaki ugayanio taingira keheri-ini wite kamucemanio ni tondu wa ciugo ici. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hinya wa gũtorania umaga harĩ Ngai. He hĩndĩ ĩmwe mũhunjia mũririo, mũhunjia mũnene mũno, tũtigane na ũhoro ũcio tondũ warĩ wake. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Danieli 5:29 maandĩko maroiga thutha wa ũguo Belisasaru agĩetha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Rangi wa sambarau, rangi wa sambarau, agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, atĩ naguo ũhoro wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩatuo mũthamaki wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio wa Belisazaru. Na ũhoro wake ũkĩranwo kũndũ guothe, ũkĩmenyithanio kũndũ guothe, ngumo yake ĩkĩhunja. Ũmũthĩ ngumo citũ ihunjaga nĩ tondũ wa mawaganu na mehia maitũ. Ngumo citũ ihunjaga nĩ tondũ wa maũru maitũ. Ngumo citũ irahunja nĩ tondũ wa gũcambia mũndũ ũcio ũngĩ. Wacambia mũndũ, ũgĩcambia mũndũ mũno mĩtambo-inĩ rĩ, ngumo yaku nĩ ihunjaga wega. Ũngĩenda kũhunja na rua mĩtandao-inĩ, cambia mũndũ fulani. Nĩ ngumo njega kana nĩ ngumo njũru? Kwanja taĩra-inĩ ĩrĩa ĩkuo rĩ, tondũ nĩ ihinda rĩa kũhũra hunjia na kũhũra kanitha rĩ, ũngĩũkĩra na kĩndũ gĩa gũtũhũra ũkũhamba we, ona ũkũrĩhwo wega mũno na YouTube na TikTok. Ukiuga nĩ rũĩ ũracokia mũkaro, wai gũgũthiĩ mũno. Arabu tũu nĩ hĩndĩ ya kambeni na hĩndĩ ya gũkĩhoya ũrũina kĩrwĩmbo kĩbebe mũrengo fulani. Ai, andũ nĩ moĩ gũtwarana na imera na mathaa. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtegũcenjia tondũ wa imera. Ngai ndacenjagia tondũ wa kĩmera, tondũ nĩwe mwene imera. Hallelujah. He maũndũ ndarũga kuma raini-inĩ ya 23 na nginya ngĩrĩkĩrĩria ĩno chapter 5, na ndikũmũhenia ndĩmwĩre atĩ nĩngũmacokia na thutha. Ikara thĩ wĩcirie maũndũ macio na njĩra ya wari. Ngai nĩegũkũhe revelation. Nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ akĩrutagwo nĩ mũndũ, na nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ arutagwo nĩ Roho wa Ngai. Ngĩhoya Roho Mũtheru wa Ngai akũrute na agũthomithie na akũmenyithie ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa gũtariĩ. No nemwo mũndũ ũcio ũngĩ no aremwo, no Roho wa Ngai no ahote. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro ũcio ũkĩmenyithanio kũndũ guothe,
Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belisazaru ũcio mũthamaki wa Akalidei akĩũragwo. Akua. Nĩakua. Korwo nĩ ihinda kũrĩ no tũmenye na twenjere ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩoneka nĩkĩ. Nĩkĩ kĩũragaga mũndũ mũhe kĩheo? Nĩkĩ kĩũragaga athamaki? Nĩkĩ kĩũragaga andũ arĩa talented mũno? Nĩnjũĩ nĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũndũ kũingĩ mũno tũngĩingĩra, kwĩna area nyingĩ mũno tũngĩingĩra ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũthamaki Belisazaru. Bwana asifiwe sana. Na tondũ tũrĩ andũ agima na andũ ogĩrĩ, tũtikĩethe ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ. Wamenya ndwĩigĩre kana ũgĩtũrute ũhoro wakĩo. To tũrĩ andũ ogĩrĩ na tũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩ. Na tũrĩ andũ mena ũmenyo mũingĩ mũno rĩ, twĩna ũgĩ mũingĩ rĩ. Mũtikĩreke tũrutane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũhĩganie to kiugo kĩa Ngai kiugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ. Akĩũragwo. Kiugo gĩkĩ akĩũragwo tũngĩkĩruta kũ? Atĩ ta ũrĩa Ngai oragire mũriũ wa Nebukadinezaru, nĩ gĩtũmi kĩna na kĩna. Ingieni kwa maandiko matakatifu. Maandiko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 31, niĩ ndĩkie chapter 5 nyingĩre chapter 6 harĩa twambĩrĩirie Danieli rĩa mbere. Bwana asifiwe sana. Nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. Nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 62. Dario mũthamaki wa Mũmedia, no menye Mũmedia rĩ na Persia rĩ nĩ arũi mbara mũno cia kĩroho na nĩ arũi mbara mũno cia rĩera-inĩ. Na Mũmedia rĩ ũhoro ũngĩ ndũngĩhingĩrĩrĩka. Na Persia rĩ nĩo hi mũno tondũ marĩ kĩgio mahoya-inĩ ma Danieli. Marĩ kĩgio mahoya-inĩ ma mũndũ ũyũ wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me kĩgio no marĩ o ũnene-inĩ, marĩ o ũtungata-inĩ, marĩ o ũthamaki-inĩ, no nĩ kĩgio. Nĩ ngũmũruta hanini ũhoro wa roho wa Dario ũrĩa wonekanire thĩinĩ wa mũhĩrĩga ũcio wa Mũmedia na Persia. Mwathani Ngai witũ arogocwo tondũ gwĩkora wĩ hau Dario-inĩ. Nĩ ũrenda Danieli no ndũrahota kũmuohora. Nĩ ũrenda Danieli no ndũrahota kuuna watho ũkenie andũ,
ũkenie Ngai, ũmenwo nĩ andũ. Andũ aingĩ twĩ kĩoho-inĩ kĩu. Twĩ kĩoho-inĩ kĩu. Tondũ haha no ho arĩcinĩrĩra rũũri rwa mũhũra. Danieli ikĩirima rĩa mĩrũthi, no nĩ arenda Danieli. No nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa Midianites na Persia na Perisia, tondũ wa mwĩtĩo wa Amidia na Perisia, ũkona reke ngenie andũ njage gũkenia Ngai. Kengenia thamaki njage gũkenia Ngai. Roho ũyũ wa Amidia rĩ na Perisia rĩ ũkoragwo na bũrũri-inĩ. Ũkĩũria ndakũria njokeria. Ũkoragwo na bũrũri-inĩ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Amidia na Perisia. Roho ũyũ nĩguo woya wathani. Na nĩguo waikarĩra gĩtĩ. Na nĩguo gũtawala. Nĩ ũiguĩte ũhoro wa Nebukadnezaru, nĩ ũiguĩte ũhoro wa Belshazaru, na no ũiguĩte ũhoro wa Danieli maita marĩa anenehetio. Hĩndĩ yake kũnenehio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezaru, na ũmenye mambire makĩingĩra kũu makĩruta rũthiomi rwa kũu. Ũguo na ihinda rĩrĩ mũthamaki gĩthaka, gũkĩaria ũrĩa kwaragio nĩ maiguaga tondũ nĩ mambĩte kwĩruta rũthiomi. Na gĩtũmagwo nĩ andũ a Ngai nĩ maiguagĩra kũndũ kũraihu mũno, makaiguĩra ũhoro kũndũ kũraihu mũno. Ona ũngĩ ũkarigagwo mũndũ ũcio aramenya ũhoro ũyũ atĩa. Nĩ kwĩruta rũthiomi rwa kũigua ona rĩrĩa ũkomete. Nĩ kwĩruta rũthiomi rwa kuona ona rĩrĩa ũkomete, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na tarĩu kũrĩ andũ mangĩrutwo ngurubu-inĩ imwe makĩoneka ta arĩa makinyĩtie riboti. No gũtirĩ riboti ikinyĩtio nĩ mũndũ. Ĩka ũrĩa ũreka. Gũtirĩ riboti ikinyagio nĩ mũndũ. Gĩa na matũ ma kũigua ona rĩrĩa ũkomete. Gĩa na maitho ma kuona ona rĩrĩa wĩ toro, nĩgetha ũhũthĩrwo nĩ wĩra. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Hau nĩho twakinyia mũico wa Danieli chapter 5. Ngai witũ atwĩtĩkĩria no tũgũthiĩ na mbere na Danieli 6, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Ũũgĩ nĩ waku na ũmenyo nĩ waku, na ũheaga mũndũ o ũrĩa ũkwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, kĩkĩohore arĩa mekwenda kuohorwo nakĩo, kĩgĩteithie arĩa mekwenda ũteithio wakĩo. Arĩa makĩnyereire nĩ makĩnyereire, arĩa makĩhũthĩtie nĩ makĩhũthĩtie, no arĩa magĩtĩĩte nĩ magĩtĩĩte. Wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Ibrahim Musili, na ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina, magĩthiĩ na mbere na programs yao gũthoma ngathĩti na racũria imone.
tutikionane hwaini andũ a Mũrang'a mwathani arogocwo kiugo ikinya thenya gũkorwo kũu kwanyu taũni. God bless you. Akorintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100 account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.